Mahore irohiru wega. Hora irohiru wega. Hora irohiru wega. Thank you sana. Karibuni sana mutugeithie. Ndagika igire nigetha ndimuo. Toro ndingenda kuhitia njoi hari handu murahi guthuka. Karibu sana. Thank you. Murega. Mwathani agocwo. Tagwo Joy wa Macharia na nitagawira mitambo-ini Inoro. Winire mundurume kia ngakwindira njamba na nyimbo nyingi muno makiria gukawa barabara. Ni umwe wa arata itu twendete muno makiria nikio tuka kumu support muthenya wa umuthi. Ngiya kurathimina ndirehoka thiini wa thimu yaku mundu gwitwo guka. Wa barabara ni wona kindu na niye ciakwa ni ukiwe niye gutianagirirwo kiwona thiini waku thiini wa thimu yaku ngiya kurathimina muno makiria na kuongerere. God bless you. Tandukio githia tu. Dokoina. Chuge atia na ni ati jabata kuna na maiko. Ni DJ. Joy arauga murugame mumuinithie ni araigua thoni kumwira mumuinithie. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Niĩ nani ndoka go support murata wako. He's a good guy. Na kwa hindi macini ciake cia inyitwo akihurira na he uria twagibangire. Ningũgũburizĩra ngiri 20. Tondũ niĩ ndigũkĩra ta mũini, ngũkĩra tondũ barabara nĩ mũrata wako.
Asanteni sana. Yes, ndamugeithia Muriega na nĩ ndoka gũsupport njamba ĩno tondũ nĩ ya gwitũ kũrĩa Mwea, na nĩ ngũmũnengera ngiri 10 ũguo. Thank you, mahorei wetigwa Joy wa Macharia thie ugamoha Joy wa Macharia nikwenda mumuhuria ruhiru wega ni atuhe ciringi 20,000 muhurei ruhiru wega toni ake ni atutumira ciringi 20,000 na agicoka ni atutumira 1000 uri ruhiru wega ciaku hau na mbere ukuhuthira ni no indi heo hau yaku nikwenda kambuni iha nikwenda andu meha moke to nikwenda kumohora ofisi ya Senator Methu ndiramenya ni kuri mundu umwe gutumitwo na Kirinyaga County Assembly no mundu uri ararugamira ndirona tari Robert Wanja eko hini ukorugame ha urai muthuri ruhiru wega hini gwiri ugetikira kuhura ruhiru wega oke haha tusoke tugie na class of 2015 moke marugame haha class of hini athuri aya urai ruhiru wega atotieni na DJ nyu ekera mic icio ndika ndirona iri irarekia uka my brother watuikiria ki uka unathia uguo ngia nicio itengera guguo tikumenkurira so uthie tangia na Ngai akuhete mbeca ciaku cikuno wa iticokete ndweke icoke uraika saini uthie utari na thiri uthie haria ngari wigue githuka thuka uguo oria niki kauga mundu mbeca itinathi Ora. Shirore. Thank you sana. Na gitio giki wenda o mutugeithie tu. O kugeithania tu nigetha tukwaje na class of 15 ni ari kwacio. Ni wewe twambie nawe horera hau. Bwana Yesu asifiwe. Haya goco. Amen. Mwathani agoco. Amari twaje tako Robert Wanja. Na niĩ ndutaga wĩra na
senator wa kuria Nyandarua Kabamethu Gitungati 002 uria nyitiriire opposition at this point na no turathi na mbere kuga it is one term atiri unduki one term. So congratulations nigutumitwo ni senator kuneana ciake na ciakwa. Thank you. Araneana cia senator ciake na cia mai na cia mutungatiri ya thutha. Thank you. Cine 10 cine ciao cia senator Methu ni agutumira ciringi 10,000 muringire ikaro heni kega. Thank you so much. Shekia hau cine cio ni cine ciaku cine 2,500 na cia mai ora irohero wega tarungi onge miregure mai no guthie ngethie muthuri ucio ndanoka atukeretie muno he athuri tenda gwita we kai mwathie cionera tuma nao cia mai itangetareka ciringi 500 mahura irohero wega kana ite we guku geithia andu aya tu Murega geithia yuguo thengio zitabonete kei kana ruo kana mabati ukani murata wakwa muno na nĩ kũina nyinaga Ekau 90K Ekamsa Amade Ekiam Andimoto Hore Amiga Koa Todoke Kanano Kamoisi Kana Mekaga Roleire Kana Mekaga Roleire Thank you DJ kaya mũrathime mũno kana ite tuhe indo getha tukuohore ni thank you horera ikana ite ruhe rwega ni atuhe ciringi 4,000 na gitio giki niguo kurugamia andu a me mwena uyu